mothe na njira ciaku cia uthingu na cia magai nitukwenda gugutia na gukwambararia rucino ru Ngai we Ngai utuikite hinya witu muthamaki wa thayo utuikite thayo witu na gikeno gitu mwathani na nikio iguru ria maundu mothe twaumbura twauga we Ngai iguru ria maundu mothe twauga ni uhotanite Ngai ni utuhotanire Ngai ni utuririire mwathani nituonete hinya waku nituonete wega waku Ngai twina ngatho twi mbere yaku gaturumaka uthingu natiganu warari mwana witu tungirahotatwa tiganu warari mwana witu tungire muthira Ngai na iguru ria maundu mothe Ngai we netwambararia tonua twitu rucini ruru Ngai twagwita muthamaki wa thayo twagwita Ngai uria tahotagwo twagwita Ngai muturwiriri twagwita Ngai mututeithuri twagwita Ngai mututeithia netuonete hinya waku mwathani netuonete guoko gwaku Rabi netwagutia ta ngwataniro Ngai netwakunenehia mwathani amukira ngatho citu mahinda maya amukira unene na uturiri wothe mwathani nitukwenda guthii na mbere na kweneana tutongoria Ngai tutikwenda gwitongoria Ngai nitukwenda kuigua mugambo waku Ngai nituiguite migambo miingi mwathani mahinda riri Jehova tukwenda kuigua mugambo waku Ngai mugambo waku ni wohoranaga ukamba Ngai mugambo waku ni wambaranagia Ngai mugambo waku ni wohonagia Ngai nitwendeana ukoraiwa waku Jehova nigetha tuhurire turia kwenda Ngai twendeana hariwe Ngai wa matuini nigetha guoko gwaku gutunyita na gututware haria urenda Ngai wa matuini thiini wa rĩtwa rĩa Jesu athuri nĩ magũtĩa Ngai atumia nĩ maragũtĩa mwathani anake na airĩtu nĩ makwambararia Ngai ona ciana cia ngenge nĩ cianyia mwathani nigetha wamũkĩre riri gĩtĩo na ũhoti Ngai witũ tondũ nĩũtũhotanĩire mwathani twagũtĩana twakwambararia tũgĩthiĩ na mbere ĩtĩkĩra ũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani nĩtũkĩrĩkia mwathani nĩtũkuga nĩtũkuonete Jehova na no thĩinĩ wa Jesu Kristo na twacokia ngatho amen rũgamĩrĩre nĩgetha tũrĩkie na ihoya rĩa mwathani itũ we ũrĩ igũrũ
Ritwara kunira muro maki waku niuke o uria wendete we niwika guguthi otare wika kuiguru tuhe umugisha twaigana na tuhere otare ritwara tugatware mageri no gutonoka ni uthamaki ona kuosho tena tena tuge amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Nataka upatie jirani yako high five mzuri sana, mwambie wiko muno. Ni thengio ndu wa guka thini wa ikaroge. Ni thengio ndu wa guka nyumba-ini ya Ngai. Na ri kuma hau weigua uri kuo. Amen. Na moikara thĩ na ndigwĩte andũ maikara thĩ. Ngũkwĩrĩte wĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũmũgeithie. Tũtirĩ twaheana rũtha rwa gũikara thĩ. Nĩkĩ tũrateng'era ũka twanoga? Tũcokere rĩngĩ kũina. Haya twambe tũrũgame. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda ũmũrore ũmũnyite guoko mwĩre have a seat. Thank you. Thank you. Thank you so much. Wapi makofi mazuri? Wapi makofi ya Susan? Wapi makofi ya Reverend Mureithi? Wapi makofi ya our mom? Wapi makofi ya Yesu Kristo? Hallelujah! Hallelujah! Thank you mono. Korone shifu uma kana ndanwa munada kuciria nginya mundu gwitwo wa kirimi angikuruga na iguru. Hallelujah. Thank you so much. Nikwenda ithuothe twambe to welcome our online members. Tumere tumwendete muno ithuothe tumahurire ruhiu guo coke tumageithie rĩera-inĩ tumwire karibuni sana. Ni tumwendete muno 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 muno. Muigwe muri party online members neiki muno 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 arorera na nĩ tumwendete muno na nĩ twĩ mũrĩ part a kanitha ũyũ witũ na nĩkĩo tũrauga karibuni sana nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Thank you so much. Kanitha ũyũ witũ nĩ mũkũrũ muno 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 tondũ tũrĩ na mĩaka ĩrĩ haha ĩtiguo. Reke tuone ageni arĩa tũtarĩ nao Sunday nĩgetha tũmayũka tũrũgame tuwapigie makofi mzuri. Kuna maikaire thĩ na ndiramona na tũtiarĩ nao. Nĩndĩrenda kila mtu asimame tumpigie makofi mazuri. Hallelujah! Ai musiketi kai mwake noga atia. Nikwenda atiriri akore memba gũkũ na iti na mugeni haha wambe umuhagi. Yes. Wambe muhagi ũguo ucoke mwĩre have a seat. Nĩtũkwendete muno. Na okay. Nigetha twarikia ibada nĩ tũgũkorwo kaũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tondũ nĩ tũramenya arĩa twĩ nao nĩ andũ aitũ ona ti ageni ĩtiguo. Wapi makofi yao mazuri? Thank you so much. Tutanathi muno nĩngwenda na Kenya bengite Wendy akũnjĩrĩte nĩ agwenda kũina. Tutanamũhingĩre tupigie Wendy makofi. Acha Wendy atupatie wimbo mmoja tukaina. Alafu uangalie pale hivyo. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Sandy Kelly Keremi and I have a song. Sitaine ya kuchesone unde hana chichi mama papa kwanki dora
Tupigie wengi makofi mazuri. Ni utugi. Nikikira toma. Ni utugi. Ndio gani utugi? Utabia watu kitu. Wasalimia. Sawa, atawasalimia baadaye. Ni utugi utumite tukinye hau. Agakura tarora. Tarora. Nikyo aratembea uguo ni tondu ni utu. Tuhure kana kau ruhiru wega. Ti andu aingi manakorwo ringi mundu ona akiminista kuri andu aingi ngoro ihana cia Farao ona kurira no itiririe tumai nigetha wone ritho ririeka ate no utugi nutuma mundu akanyiha. Tuhure Jesu makofi mega. Tukana presentation imwe tu mudogo to Becky Williams. Tupigie Becky Williams ruhiru wega. Onake araumire Germany na ni wega nigetha onake how are you? Twari githu ati kiga kwaria githungu maciari wareni mwathani Jesu agoshwa makonjitagwo Becky Williams. Nĩ araho mĩega ngahonoka na ngenda Jesu ngaigua kũmũtũrĩra ngaigua gũkirĩrĩria nĩ tondũ arĩa magakirĩrĩria gwake no makamuona. Tene tweragwo nĩ mami atĩ ikarai iburi-inĩ rĩa Ngai atĩ nĩguo ona angĩikara mũno hĩndĩ ĩrĩa agoka ndagagũtiga ũtheri nĩ tondũ arĩa anakora mamwetereire rĩ ndarĩ amatiga ũtheri. Ũguo gũikara iburi-inĩ rĩa Ngai kana gũikara ukimuthikagiriria kana uthikiriirie iguru ndukae kuhetũkwo no ugakinyanira na tugukinyanira ni tondu wa tha na wendo wake no tugi wake uria uturaga tene na tene. Ni ngumuinira rwimbo ritagwo ngeithi cia Mwathani ati ngeithiria yahunjia na mumere atiriri ni njokagia ngatho ni kunyonia njira ni amukorwo tio mahuheire corori na manjire njetikire Jesu ri hihi mwisho ningikona muoyo mucoke muthi kuri andu aitu mumere atiriri inyu andu aitu mumere ati njira ino ngerete ri ni ningiririo ni mundu tikugirwo ndagirirwo gwakwa ngirwo aca ino ni okugera ni nie ndethurire ni gukorwo muico ri ni njui ati ni ngona muoyo hau tukauga mugeithanie ngeithi cia Mwathani na muruge turuge murugire mweru ni tondu rucio rugama itoine hamwe. Yeah.